Marigũ, igwa na makongo nĩ imwe cia indo iria ihandĩtwo barabara-inĩ ĩno ya kuma Burguret gũthiĩ taũni-inĩ ya Matanya. Ikinya rĩrĩa aikari moete nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũkorwo ĩhana mũgũnda na ĩgakorwo ndĩramateithia mĩhang'o-inĩ yao ya ũkui mwena ũyũ. Kũringana na James Mũnene ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda, makoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda rĩrĩa marahũthĩra barabara ĩno. Rĩu ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũkanoga, na nĩkĩo andũ a bodaboda manyitanire matuĩka a kũhanda marigũ, na makĩria ona mũrona haha ndũgamĩte kĩmũtaro kĩrĩa kĩenjetwo nĩ maria, he mwanake ũragũire ho wa bodaboda ndarĩ arahona. Aikari aya nĩ maigĩte mĩrigo yao nĩ yagĩte kũmakinyĩra, makiuga gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩngĩingĩra itũũra-inĩ rĩao. Rĩu tũrĩ gũkaya tũrĩ kũnoga, aciari aitũ arĩa matũrehagĩra tũboga gũkũ na karia nĩ ma biũ biũ, rĩu ta ndagĩka ĩno no tũnyuire maĩ. Rĩu nĩ morĩtie mũmbunge wao Kanini Kega atigĩrĩre barabara ĩno nĩ yathondekwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.